Peris Wambui wa Nyutu amurirwo ni president wa kana Uhuru Kenyatta komishoni-ini ya urumwe na thayu wa bururi NCIC mweri-ini wa 10 mwaka wa 2019 kuria thutha ucio arabatirite ngathi nginya gutuika munini wa muikariri giti komishoni-ini iyo. Mbere iyo Wambui uria ni wakiri kuma university-ini ya Nairobi na anatugwo na ngoga ya Head of State Commendation HSC mwaka-ini wa 2018 ari murugamiriri bodi-ini ya urimi bururi-ini hindi yegitwo National Irrigations Board NIB na kuamurithio gwake muthenya wa ira ni komishoni iyo o riri aratigitie mieri iri arikie matina make meri komishoni-ini iyo agukuruhanitie na gukorwo e mwaho-ini wa mung'ethaniro. Njuge ati uhoro ucio ndireritwo ni hindi nderwo no ndigukorwo na guoya na ninguthie na mbere na kuhunjia thayu njoke njire andu akwa Maragwa mutikagie na guoya inegene ria ciura ritiri riagiria ng'ombe kunywa mai. Ningwetha ataramu a labor na nituguikara thi nitukumenya the next steps iria tugutake nigetha tukumithio horo uyu tondu uyu ni uhoro wa witch hunt kana gwetherwo kirii na turabutwo wira nigetha mawira maya mahote kuheo aria matarakumithia maundu maria marathie na mbere uru. Kwa ihinda riri we ni muthirito wa giuteti wa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua kuria arikitie kwanirira gukarugama gituro kia ubunge kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a. Ribotera Inooro TV kuma Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira.